Thank you very much. Tugacokia ngatho cia manya muno ndina mundu ugeni wa njerera haha onogo not for the first time. No woka na gakuo woka kundisa. Ndigithia. Emotize kagare. Waiga ni uka kunjienderia guoya. Na niguo ni ndihoreire haha oguo. Ani makwira ni usamirio rangi. Ini majiraga. Ukaigua atia? Gakena. Ni amenyire kwihaka kiria lipstick. No wambiriria ni ndu ndihakite. Kiria lipstick yake no iromo igicaina gucaina. Ni ndona. Ndore wona. Ndie ndaciona. Ukindoraga. Atha icio hana atia? Niko poa kabisa. No thayo. Maundu mahana atia? Maundu ti moru. Kwina thayo muingi. Ni wiriragira tafaria citu? Ni fiu kwanja. Andu na kuja maragia atia ndeto cinjigie. Ukoragwo we. Moiga ni uri wana tondu ni uthekaga nginya kwina thina we. Atakire nginya ndire just because riri we ni urari atakire kuga no nginya ni ndire. Especially ni uthekagirira muno. Niki? Ndina kieha. No already urekete ni atire aikorwo we o mundu ri oya maundu kuringana uria we angiona. Aikorwo we uyu kaha wona murire nake rirai nake. Ni eko ni wira wakwa ni gwikena muteke ndikenere. Na to kwiragwo urire na aria mararira ri we ni urira nao kana ni kumathekera. Ariku acio mako makirira. Riu mundu agikorwo akiririo ni make. Riu ukona utheke. Ti gutheka ndiratheka ti kuo ndigatiriri wa mbere ndigatiriri. Andu monaga maundu na maundu ngurani. Nona riu ri kwina mundu ringi wetha ni taru ni njetha kabegoro gothe ingiona thiiri wa uru. Niguo ngetha kauru tondu riu tha ici ri ona wateo ri ni ukuite. Wi murwaru. Then ndugicokerie Ngai ngatho. No uria wikaga wega ni atiriri. Ona watheka ri utumaga mundu uria akoragwo okite ri tiguo mundu acoka. Tondu menya atiriri ni imagine atiriri woka kurira turire ithueri twagiteithania na ki. Agatiri na Ngai hau. Ni ndukeithie murori haria. Muriega. Neni rege kadu. Very single. Nakuria. Ngai single ya bio. Ni tha ici de numberless. Niguo numberless. No ndirametigira andu aya. Niki? Ere manyanagia gwira manyanagia ki undu magacuthia andu iguaga ngo. No makuonagia atia? Na mambirio tene nginya ngariguo kairo baru rwakwa ri. Ndwanyirwo thubu. Kana ruci no ni uhindi. Kohede macinire mundu wakwa. Ta ndukiboria haria hindi nduria hindi. Haide rwe thiko cine maragia nginya gikuyu. Kumbagia ri na puragi matiragia gikuyu. No ndimori rubaru wakwa matwarire ku. Tondu we ugeretie nuonetio rukungu muhuro uyu wa riwa. Niguria. Nie gigutare maundu maranyonetio ri ona ndigagwo haiya. Ni ndamenyire ngoma ndaruire na ihiga ria nyaigi. Ni maundu maranyonetio ni arume. Ati ngoma ndaruire na ihiga ria nyaigi. Niki giatumire uge uguo? Ni kuonio maundu ni andu. Andu we wononete rukungu. Mwirega wa Ibrahimu ri. Ai ni onyonetie rukungu. No riu njuri atiriri kiuri ni ati mwire tutawe gikorwo ecingwa atia. Ona niguo ndimuragia. Rift Valley ndinayo. Nona? Githurai-ini kiega. Githurai gita maburumbanya. Nikuria. Kana no ro sameirio. Tiga maroraga ki? Aya na mbere ni wakiona ndurakirwo i. Ndikuonga. Ndiraga we ndugukionga. Tiga go andu amendaga ki ngugitanjira. Ti andu mwendaga ki? Mwendaga urathi na maru kana? Turathi na maru. Ndathi na magoro de mugima matirenda. Ni twenda tumundu tuhoreri ti mundu tae. Ni ndainegene ngugi. Warakuoria mundu rukungu ruru wendo kamagwo na maheu mande thayo mamuingi murikane eno na kimwiri no rure we mwanake wa vio we mwanake vio mwanake vio ni kuga atia kana tuhingurite marua kuhingura marua atia kuhingura yani ri ni uri wathi handu ukeyuraga na mundu uri ruta muoyo na mundu uri ruta muoyo na mundu ona korwo ni tene ndikire muthingu uguo nduri muthingu uguo koguo nawe ndukwenda mundu muthingu muno bado
Yo ngena mundu onake tari muthingu muno. No niki ndingĩkĩenda rĩu mundu mũhũthĩka ngugu muno. Ndukwenda mundu uthiangite? Ĩni. Wenda mundu uthiangite hanini tawe? Etiguo. Ugatwe muthingu muno onake riu wenda mundu tari. Ona wenda muthingu biũ. Mundu ona ingĩkĩona mundu utathiĩte muno ti mũru. Mundu utathiĩte muno. Ĩni. Bata ona kinya akore muthingu gwaku. Ndakanathie. Ĩni. Ni hega. Wenda kuria ki naki wenda kurugirwo atia? Wenda kuria ki? Nigetha oka ri amenyage kira mundu wake endete kuria. Mundu ũngĩruga gatheri wega. Kamukimo. Uguo. Ĩni. Aya Mĩkĩrĩre yake ya mwĩrĩ. Mundu ũrehumba wega. Ĩni. Kamubuto. Tiko bata ni akorwo ni arehumba wega. Ĩni. Aya mastairo ma mwena ũrĩa ũngĩ wendaga atia? Mwena ũrĩkũ? Mwena ũrĩa ũngĩ. Kimwiri. Hao tigũkĩrutana. Unajua kuna kifo cha mende? Ndio ni hena kifo cha mende. Hena 360. Helicopter. Nigetha oke akimenyaga kuria aroka. Nigetha akonde kuhota ri amenye ku aroka ndekuho. Ndekuhota. Rĩu ngwĩciria rĩrĩ. Nĩ rĩu wagĩtwarithia ngari we nĩ ũkĩmenyaga ngi ĩrĩa ũgwĩkĩra. We nĩ ũmenyaga. Wĩ bara. Ĩni. Ngio ngari ĩyo rĩ wenda kwambia kũmĩtwarĩra kũ? No ambie sitting room, no ambie kitchen, bata nginya bedroom. Wenda kwambĩrĩria ha sitting room mũtwarithĩtie ũguo? Kũrĩa anjĩrĩria. Bata nĩ anjĩrĩrie. Wenda kũria thitima kana kwĩna thitima? Kwĩna ũtheri. Kwĩna ũtheri? Nigetha one kĩrĩa ũrarĩa. Hau akĩrĩaga iani. Ndũkanahĩngĩcwo. Ũngĩkona mũndũ akũra iani mũhorie thitima. Ucio tigana nake. Ũngĩoka thitima kwa ni skeleton wĩ nayo. Ndakugeithia mwirori wakwa acoke ngunyita ogani thiini wa tabaraitu ya muthenya umuthi ni mweko wakwa ati nithi na mbako kigacira thiini wa maundu maria mothe ukoretwo namo na kuria guothe ukoretwo ngithi maundu maku mothe makoretwo makigacira nie njetagwo Ngugi wa Karanja MC mumbui wa mbari ya marigu ukinyamukire mwe kwa imwe kumagia mukawa wa Golden Palm ugo ngwira ni kundu kuya muno uri kuhuruke na family na arata na ni kundu guthaka wonera tukwiraga tukureagira tabarĩra cia gũgũtara gũkũhĩgia na gũkuonia njĩra rĩmwe nĩtũkũrehagira maũndũ maritũ andũ makoo makĩra thĩinĩ wa ũtũro kwĩna andũ angĩ mokaga kwĩitũra gũkũ kwĩna andũ angĩ mokaga gũkena gũkũ kĩndũ kĩngĩ gĩtũmaga twĩtwo the Moria family, the only family with positive vibes tũheaga mũndũ mweke wa kwĩyaria kwĩitũra na mũndũ akeana rũgano rwake kũringana na angĩona kwagĩrĩire na no wega ngũrikĩre twĩna Finerad. Thank you. Nije tawo Ngugi wa Karanja MC twina CEO wa Finerad Properties Limited. We mwega? Ndi mwega. Ndukigeithia mwiroreri haria. Asante sana. We mwega mwiroreri wa Ngugi wa Karanja TV. Hamare twajeta CPA David Thugu na ni CEO wa Finerad Properties Limited. Karibu sana. Twakũrehe umuthi Genesis Phase 2. Rĩu ĩno nĩyo Genesis Phase 2. Ĩno nĩyo the mega Genesis Phase 2. Thutha wa Genesis Phase 1 gũthira. Yothe sold out. Rĩu Genesis Phase 2 nĩ kuga atĩa? Genesis Phase 2 rĩ wa mbere twambe tũmehe geographically kũrĩa rĩrĩ. Murang'a County kũndũ gwĩtagwo Kĩharo constituency. Na waigua Kĩharo constituency nĩ kwa MP twendete mũno. Na ndĩmera waigua ndĩndĩ nyoro wa gwĩtwo menye kwĩna barabara ya rami, kwĩna maĩ nginya ma kũrĩma, kwĩna thitima, kwĩna mathukuru na yani no ũke wake gũkũ ciana ciaku rĩ igathomaga thukuru bure. Gũkũ ciĩkwo nyingĩ mũno. Na kuma Murang'a town nĩ gũka haha rĩ twarĩa ndagĩka 10 less than 10 minutes gũkinya haha. Na nĩ kũndũ kwega, nĩ kũndũ red soil. We have 50 by 100 plots, well beaconed, going for 650 and a discount turaheana. So the project ino ndina tofauti muno na Genesis Phase 1. Genesis Phase 1. Koguo andu aria mbere 10 magoka tukumenderia 650. No okay, go to contact, you can pay 50%, balance uri hena meri kana meri 3. Yes. Okay, so oguo turakura murori uke guku oguo waigua ni kiharu menya maundu macio mothe ni inclusive. Na turakwa introduce the Genesis Phase 2. Take advantage of the season. Guku tukwiraga turakwenderia broti. Ti kundu ureterera gukure. Aca. Turakwenderia kundu gukurite koguo no guthi na mbe na maundu mothe ni meko memega. Namba cia thimu? Namba cia thimu ni 0768 88 99 23. Waranirie na CEO wa Finerad Properties Limited nigetha nawe wigire mugunda na tugacokia ngatho tugaga invest, grow,
prosper. Invest, grow and prosper. Yes. Thank you very much. Na ningi no wega ngurikire tugithi na mbe na kwibanga hau uguo. Aiko ni kwenda guthie thabari yaku kwitha Mombasa, Diani, Mombasa, Dubai kana guothe kwenda guthie. Andu metagwo Marvel Safaris ni mabangagira thabari yaku ya guthie kundu kuu guothe. Wi hau no wenda gucera Mombasa na Nyuki, no wenda gucera Masai Mara. Ithuĩ wĩra witũ nĩ gũtigĩrĩra atĩ tũgũbangira thabarĩ na njĩra njega. No rikane tũbangagira thabarĩ ũgathiĩ mũgathiĩ naũ ũgahũthĩra ndege kana mũgithi kana kĩ tũbangira thabarĩ yaku yothe tũgabangira na njĩra njega. Rĩu nĩ tũrakũ-introduce kĩndũ gĩtagwo Msafiri Wallet. Ũguo nĩ kuonania atĩ korwo nĩwamenya nĩ ũgathiĩ mweri wa ĩnana no wambie kũrĩha oro kahora. Hĩndĩ ĩyo ĩgĩkinya wakorwo nĩ ũrĩkĩtie. Ambĩrĩria gũbanga thabarĩ yaku na Marvel Safaris nĩgetha mũtũrĩre waku na mũthiĩre waku ũkorwo ũkĩhũthahũtha. Ũrathimũ kũhĩtũkĩra 0718 wambie kubanga thabarĩ yaku. Asante. Thank you very much. Tugacokia ngatho cia manya muno ndina mundu ugeni wa njerera haha onogo not for the first time. Ni woka na gakuo woka kundisa. Ndigithia. Emotize kagare. Waiga ni uka kunjienderia guoya. Na niguo ni ndihoreire haha oguo. Ani makwira ni usamirio rangi. Ii ni manjiraga. Ukaigua atia? Gakena. Ni wamenyire kwihaka kiria lipstick. Ni wambĩrĩria nĩ ndũ ndĩhakĩte. Kiria lipstick yake no iromo igicaina gucaina. Nĩ ndĩwona. Ndũrĩ wona? Ndiĩ ndaciona. Ũkĩndoraga. Atha icio hana atia? Niko poa kabisa. No thayũ. Maũndũ mahana atia? Maũndũ ti moru. Kwĩna thayũ mũingĩ. Nĩ wĩroragĩra tabarĩra citũ? Nĩ biũ kwanja. Andũ na kũu nja maragia atĩ andũ tũcinjĩgie. Ukoragwo wĩ no mauga nĩ ũrĩ wana tondũ nĩ ũthekaga nginya kwĩna thĩna we. Atakĩrĩ nginya ndĩre just because rĩrĩ we nĩ ũrarĩa atakĩrĩ kuga no nginya niĩ ndĩre. Especially niĩ nĩ ũthekagĩrĩra mũno. Nĩkĩ? Ndĩna kĩeha. No already ũrekĩte nĩ atĩ angĩkorwo we o mũndũ rĩ oya maũndũ kũringana na ũrĩa we angĩona. Angĩkorwo we ũyũ oka haha wona mũrĩre nake rĩrai nake. Niĩ ko nĩ wĩra wakwa nĩ gwĩkena mũtĩke ndĩkenere. Na to kwĩragwo ũrĩre na arĩa mararĩra rĩ we nĩ ũrĩra nao kana nĩ kũmathekera. Arĩkũ? Acio makoo makĩrĩra. Rĩu mũndũ angĩkorwo akĩrĩrio nĩ make. Rĩu ũkona ũtheke. Ti gũtheka ndĩratheka ti kuo ndiga atĩrĩrĩ wa mbere ndiga atĩrĩrĩ andũ monaga maũndũ ngũrani. Nona rĩu rĩ kwĩna mũndũ rĩngĩ wetha ni tarũ ninje tha kabegoro gothe ingĩona thĩinĩ wa ũru. Ngetha kaũru tondũ rĩu thaa ici rĩ ona wateo rĩ nĩ ũkuĩte. Wĩ mũrwaru. Then ndũgĩcokerie Ngai ngatho. No ũrĩa wĩkaga wega nĩ atĩrĩrĩ ona watheka rĩ ũtũmaga mũndũ ũrĩa akoragwo okĩte rĩ tiguo mũndũ acoka. Tondũ menya atĩrĩrĩ nĩ imagine atĩrĩrĩ woka kũrĩra tũrĩre ithuĩ twagĩteithania na kĩ? Hatirĩ na Ngai hau. Ĩni ndũkeithie mũrori harĩa. Mũrĩega nĩ niĩ rĩngĩ Kadu. Very single. Nĩkũria Ngai single ya biũ. Niĩ thaa ici ndĩ numberless. Nĩiguo numberless. No ndĩrametigĩra andũ aya. Nĩkĩ? Ĩrĩ manyanagia ngwĩra manyanagia kĩũndũ ngo magacuthia andũ iguaga ngo. No rĩu makuonagia atĩa? Na mambirio tene nginya ngarigwo kaĩro baru rwakwa rĩ. Ndwanyuirwo thubu. Kana rũcinũ nĩ ũhĩndĩ. Kohede macinire mũndũ wakwa. Ndũkĩmoria harĩa hĩndĩ ndũria hĩndĩ. Haĩndĩ rwĩ thikũ ici nĩ maragia nginya Gĩkũyũ. Kumbagia rĩ na puragi matiaragia Gĩkũyũ no ndĩmorie rũbaru rwakwa matwarire kũ. Tondũ we ũgeretie nĩ wonetio rũkũngũ mũhuro ũyũ wa riũa. Nĩkũria. Niĩ ngĩgũtarĩra maũndũ marĩa nyonetio rĩ ona ndigagwo haiya. Nĩ ndamenyire ngoma ndaruire na ihiga rĩa nyaigĩ. Nĩ maũndũ marĩa nyonetio nĩ arũme. Atĩ ngoma ndaruire na ihiga rĩa nyaigĩ. Nĩkĩ gĩatũmire uge ũguo? Nĩ kuonio maũndũ nĩ andũ. Andũ we wonete rũkũngũ. Mwĩrĩga wa Iburahĩmu rĩ. Ai nĩ ũnyonetie rũkũngũ. No rĩu njũria atĩrĩrĩ kĩũria nĩ atĩ mũirĩtu tawe agĩkorwo ecingwo atĩa? Ona nĩguo ndĩmoragia. Rift Valley ndĩ nayo. Nona? Gĩthũrai-inĩ kĩega. Gĩthũrai gĩtagwo Maburumbanya. Nĩkũria. Kana no ũrĩa ũcamĩirio. Tiga maroraga kĩ? Aya na mbere nĩ wakĩona ndũrakĩrwo ii. Ndikuonga. Ũndĩraga we ndũgũkĩonga. Tigagwo andũ aya mendaga kĩ ngũgĩtanjĩra. Ti andũ mwendaga kĩ? Mwendaga ũrathiĩ na maru kana? Tũrathiĩ na maru? Ndathiĩ na magũrũ ndĩ mũgima matirenda. Ithuĩ twendaga tũmũndũ tũhoreri ti mũndũ tawe. Niĩ nĩ ndĩinegene ngũgĩ. Warakuoria mũndũ rũkũngũ rũrũ we ndũkamagwo na maheu. Mandĩ thayũ mamũingĩ. Mandĩ thayũ. Especially mũthuri wakwa kana boyfriend yakwa
uti mundu ngirugamia kihoto uguo auge kadua njaririe uru ndi thayu to ndi bata na muci na ndi bata na muthuri na guti undu tangika aca ni no ndi munehigo no muraidi tigithia ye ale ngogera ke ngogera ke gori aterere Julia twarie serious ri wina gakari niguo wi driver ndi driver tugikinya handu uremererwo ri ndingitwarithia na ndire wheelchair-ini ni ugutwarithia na ndure wheelchair-ini ndigutwarithia ni ugutwarithia arafu bata ni tukinya ki kuria turathie arafu mwana muthinio ni mwago ni kuria arorete iguru ni kuria agita mabati Riu Julia atiriri wikiri tu kanini ri wanjiri wathomagira thukuru iriku ndigana cia thukuru tona sisti ndeithagia githomo we nona atarimu maguteirie time muno kwanja ni kindu kia ndona kina bata no muturire uthie na mbere no kuhika mundu athie na mbere ati undu ungi ndonaga mwega ka boyfriend gaku ka mbere watungania nako ku gakwa ka mbere kundu ndathiite kwiruta taekwondo we ni ithe ndiakwira we wi maundu ndakwira we mundu wa gwitigira wi mundu wa ndeto hindi we class ki kana uri ndeketie riu ndie ndeketie biu ni ndi muthingu mwire tiga no kanua gathia muno ri no ni mundu magigogo ndi sawa mundu wakwa wa mbere riu ndari taekwondo hau ngiruta taekwondo nikuo tonanirie na muthee ucio wari wakwa kwa mwita muthee niki kayari muthee hindi yo riu akere muthee akire mukuru ta rugio tha ici hindi yo ari munini hindi yo ari sawa riu tha ici ri ndake tiwari kana rugio na ahikara rugio ehe mukurutana ku na kwanza agituma ndiendereire na training yakwa tondu ni ndarituhire na ndungi train we muri tondu riu mwarutana ku mwarutana ku ugithoma taekwondo eni ni agukuhenia na reke ngikwire nona kiugo muciari andu mathikagiririe muno aciari tondu muciari waku agigagukania undu wite kamucemanio no thiete ni tondu o hau thiete kamucemanio no thiete o hau no ho agereire tondu gwathire atia nwe my mam ni aregete taekwondo icio ni aciregete nake arega ri ngiura muci mieri iyo 6 ngithie rwaraka tondu niko twerutagira ndiakima kawangware satellite ngithie taekwondo mieri iyo mami ndaranyona we ko hindi yo na gutire thimu hindi yo tondu kware 1999 nako gutiare thimu kware thimu yari mumu uguo citiare nyingi tha ista dawa ya kire ya polio uri dawa ya polio guti kundu itari riu ri ni tuonanire na jamo cio naku ndi handu saruni ndambirie gukindana tene nguhi 1999 ndari saruni handu niho tuonanire na jamo uriku aigiona kimundu we saruni oka saruni-ini ye ni hau uguo akituka kimundu kuu kiari kiega we kimundu wana mundu uranyitika mundu utangirana nake ugie ngai tondu akwe mundu ngirana nake ugie ngai ikuhinyo ni mahindi uto jamani ari na nyitiro kaigana atia ndi raira gwatiriri ni tall dark and handsome ni kuria ai mwanake ukimuona eni mwanake akiri mwaka biu mwanake wina ngai eni na charisho by the way ari chari wa kanitha riu akorwo nena ngai ari na ngai na riu ne uikia box ge kawaida eni biu na ngigira box yake Naro ule ni ndiakimenya ndi muritu tondu ndio andu marituhaga ati. Hindi yo ni wari wa mbere kuruguria ndau. We ndigithie we na tamaka nwendete maundu moru. Akire uko ndirakuria kire ciuria ndirakuria. Asa tiwe wari wa mbere. Ule wari wa mbere ndakiguria na githia kenete. Kama tindaga ho. Mucongo inga. Ocio riu no wakeri riu. Ucio ni wakeri. Na niwe ndahikire. Kau ka mbere ka mutikani nako. Ule ndiari mugi. Na ari muthuri kwanza by the way muthuri wene. Mwaruta nako. Kanitha kwanja. Eni, ndai muhonoku biu. Aikwira atia? Ona kekere muhonoku biu. Agicire de gwetha kanyamu gatari karugurio. Ni kuria. Ai gutiritu wega.
Fiu kwanja. Riu agutwarire rumu. Mutumia yake ni orite riu ndiagithire gwake. Ni itakire mogi itakika gunya kothi kwa mundu ni uru. No ri mutumia yake akiurite no ndunakitiria mundu. Riu ndathire nie gwake. Ndakiguire wega muno ucio. Ni kuria. Anjiraga ni Nairobi yothe ni yakwa. Ati ni ngutuo kanjura ni maheni. Tondu ndio wakire bakanjira. Riu gucoka kurikirira atia? Tiagetigania nake tondu ruona riu fitina no cikire ku ni ndu wa ginya church na ki uguo. Riu gwagitungana kacharino yaku ya keri. Rucio niwe wari ithe wa ciana. Na niwe ndaheire rutho rwa kuhikia my friend. Utikenda mwere. Njuri atiri na riu mwarutana nake uyu ku? Ucio? Uyu wa keri watuka ithe wa ciana ciaku mwarutana nake ku? Itu ndakura rwaraka. Ndite taekwondo na ku. Na nake riu akire guku tumite na guku satellite ri onake no wako. Koguo tuoya na twacokire nako. Twacokire nako. Na eke ngwire ngugi handu ndutae ndakwira. Ni ndahithire muno, ni twahithirwo muno ni aciari. Ni twahithire muno nyina. Cero na hithire mamu muno kani ahikanitie. Tondu mamu tondu nyina ndendaga ahikanie. Nguciara no konda kiendaga ahikanie. Itu ngwiraga hurire ndakwirite. He horo riu te tondu kwina mundu atungana rita ria mbere haha. Mamu wao rira jama uyu amutwarire mamu wao riu ngagithie mamu wao ri. Twagutha tondu nimetigirite muno muciari wao sister ciake na brother we brother umwe sister ciake. Twagutha sister yake no wahingurire. Ahingura ari agicoka mamu wao riu agicoka uka murango-ini agikora jama uyu na nie. Mutumia ucio ri muthuri wakwa akimwira riu ri uyu ni Kadu. Wetagwo Kadu hindi iyo? Ndurite Kadu. Ni nduta na Kadu ni nduta. Niwe ucio. No amenya mamu wao. Akurora uguo. Ngeithirie nacio no ruhi. Akuthire ruhi ngena tuthumuri na ndinanda. Mathaini ru. Mutumia ucio aguthire ruhi ngaigo magicuthia. Akuria ki? Arakutha ruhi mukahunduka. Ona tutingerire. Ona kwani ruhi rwa kuhundurire? Ni kuria. Agikoa guthira ruhi murango-ini ri. Akugutha ruhi ri akwira atia? Akija ati ni ndirate mwanake wake. Na indo mwanake ni yarumitaga keki. Ndikiri muritu. Ndikiri na ndangugi. Ni mastress manyambirio rotene. Mutumia ucio naguthire ruhi nginya umuthi rutu arorakaga. Na ndwamwirire undu? Riu ngimwira ati wambere ndire mugi tondu munini. Riu mwanake wake akwiririe. Mwanake ucio wake akwiririe atia? Ui tugicoka. Ni agutaririe. Mwanake uyu ri ndari gwa guikara tondu akikara kwa nyina. Twathire kama kwa best yake. Nia tondu ndagia nda ndi gwitu mwanake kwao. Na wagira mwana ku? Kwa best yao. Ni kumathia kuona nda kimwiri? Njigithia. Kwa best yao ku yani ni machari mare makuhoya hoya. Riu we wahoyagirwo rumu haria ukanikirwo. Iri na ni ndiikirega tondu riu ri ona ndarega ri chari ndai na gwake ugwika atia? Na ni wenda mwana uyu akene? Muhirega wa ibura imwe ubatie gukenio maikare mesawa ngugi ukeyambata iburi. Na hindi umenya ndiakere na mwiri takire gaciri queen mafurubanya matieyumbite. Riu njuri atiriri riu ukugia ciana cigana kiko kiu? Ciana igiri. No ndacokire ngimuciarira mwana wa gatatu. Na riu mathaini ruri ni mucoka muiguithanie thutha? Ni twaiguithanirie thutha. No menye ndagire mwana ucio na mwana kineneha mamu atari amwona. Umenya tomire haha horera ngwire chari uyu mamu wao na baba ni ma separated. Na mwanake watigitwe munini akigwithe akoragwo Mombatha. Athire na bica Mombatha gwetha ithe. Ni kumuona? Athuri aria marate ciana. Ciana ni athire na akimwetha athire aturaga rora Mombatha na bica. Tata makanionire baba wao. Tugithi Mombatha guikara ku. Riu ni aturaga ku. No riu mamu mathaini riu niki maingagirira ciana ciao. Tariu ucio niki agiragia kenda amuria hikie u? Ndiuwe nie. Ndiamenyire no ni ahitire. Riria maiguithani nake akwirire atia? No wena ndingimuri kani ndakanguthe ringi we. Kaingi mwira ringi.
No ciana cia kurerwo ni masingo matha singo matha ni makoragwo mena ruo muno thaa ingi makoragwo mena ruo muno ukona mwana waku no kuhitia rahitia nona riu ringi nerehe mundu ungi haha nyarehe mundu na mathomithitie na thina akinjira niu tondu twacokia tukiguithania no tucoka tukaiguithania na aciari tondu muciari no muciari tuke tukiguithania tukigia ndugu biu ona hurite riu mundu ucio riu mwacoka gutigana nake ni undu waki itua je nenda kuhikia mutumia wake ringi kimwira gikumuria no enda kuhikia wake je enda kuhikia my friend tatweka rugano nete your friend you mamenyanite tera muthuri waku tatweka story kau okay muthuri wakwa arutaga wira kiravu ari manager wa kiravu aiko akijate Kadu mimi nataka kuoa bibi wa pili mimi nataka kuoa nani we wa mbere wamba kumwitikiria hikanie abakie mutumia wake ri ndiye na thina ngimwata kuoa nani nataka kuoa best yako mugani akijira ritwa riake ngimwira ina shida wa muririo guo niki tondu muthuri wakwa ndi mwendete ri na ni nyendete kihiko ri ngumwira ca niki undu uri urakenia muthuri wakwa ri urani ni ukungenia nima we ni ukiuga uguo ngimwira uguo koguo ni mathire after thiko igire magioka na muyitu uria magikara thi demu akijira Kadu remember unaniita ngimwira nakuita niambie ngimwira mzee wangu amesema anataka kukuoa kama second wife akijira na Kadu kakubali kama nimekubali Kadu uko sure ngimwira niko sure utakuja kunikata siku moja ngimulia kwa nini nikukate kwa nini wewe olewa thina kiha ngimwa we olewa magitikira magithie na magikora magikana magikihikania magokaga ku nyumba jamaa ona kaofu kadaika sika nona hau gakuiyo uguo lego kana dem akajira Kadu sigwacha nigonge hii kitu ikabidi gauma na mwana gathi nake tondu kihige akwa kiari kinini ni ekugonga agitwara raudi kamutiga kenyura keki ni ekugonga ni kuria na coke akugonge ukiingira ku rigwa tari tairi gucinagirwo ku riu na mathirivarite demu ucio rekora ndangigarura hari ari ku jamaa araringirwo gacoka wera gatiga dem nginya akoma alikira juria Ngai Kadu kama ni nini marahuthira uriri wanyu ini na we ndukuigua uru na ni nyumba single kwanza twaikara tu single na hari othiru ungienda mundu reke ngwire ni ndimenyaga atumia metua vichwa ngumu aki na atumia nio matumaga thuri ao mathie itikiria muthuri lakini si ati ni wengi umwe na murehe umuone akoro ndari gwako kamenya igwa Kadu na we ukurumio haha au ni manumia lakini hivyo ndio kuko ngoge ugo niguo kurireke ngwire atumia thiko ici ire kubali etekera handu ha muthuri waku athiaga gathi nakuo kaga gucoka ngati ari mukubalishe reke muthuri waku athie reke oe mundu ucio reke ngwire ona kirikano ni kiugite athuri mwitikirie akoni ni ukuhota atumia ingire ni sawa no mutumia wa rumere ucio kiugo kimweta mu maraya athuri ni marekwo mathie athuri ni marekwo ongerere ungi umwe ongerera na atatu akoni ukumahota na utware mucia mone umutwarire amone niguo ivo tu andu menda gutura na thayo rekereria muthuri waku kiu nikio kihiko reke ngwire ngugi kiu nikio kihiko tacokera ringi nigetha ureke undu hara nigetha tuone kanyamu ga gutinia jokera tugetea uguo atendu menda ugatiriri tamwikira haha iki ahende to icio ciothe tacokera tari hara kamera hari uguo kai aria jaria riu aria kai riu ndiragwa atiriri atumia marekererie athuri ao mombane piu tondu muthuri riria guthi na ku oya atumia ana atano na ku na ndarakwira ri wa mbere hau ni mugukua ni murimo no kwe ni stress muthuri afatie kuheo time muthuri nagiwa ni kuya atumia ana kana atano ri bora akulete akurehere ni muthuri kwenda muhaire uthatone ndamwendete ngimwira thie leta yeye kwanza ni murata wakwa tiga mundu itoe my friend
na akimuhikia my friend na akimuhikia eke ngwire ngugenda kwira u mutumia wa rumeri kiugo kimwitaga mumaraya no muthuri wa tumia ingi ni mwitikirie ucio ni mundu murathime bora na waweza yani no areke ngwire au ni ndikwaria ngoge athuri mangiheo rutha reke ngwire ona gutire ino Kenya kana no thigutigiko na uhanyaji na bara no guthire ingithira inaweza isha riu atumia wa mbere giko ni magiire niguo ni twarigire gwithamba tukirega guthondeka uriri tutigacenjia okay amwe uga amwe igathu wakiuro no wakiuga othe mutumia muthuri o uriri hari igire ri muthuri aturite roretie maguru na guku niku ni ithuiro aturite roretie maguru uguo ri nginya ngoma ni amenyaga haria muthuri akomaga cenjia position no riri ngoma muthi oka haha gakora ri ngugitihwa ri haria ramutigite agoka gakwaga nona athuri ni marekwo mathie no anyita na ni ndirauga na uru lakini mimi no mere aria megukihota he muthuri totaga guthie he muthuri totaga guthie twarie magugi ungiona muthuri utari na mpango wa kando huyu yuko sawa huyu akona shida uko niguo ndirauga ungiona muthuri utari na mpango wa kando maybe akona shida nginya mabishofu acio ni oru kwanja maybe wewe no ukorwo we hihi ni gituritio ni uthingu no ukorwo hihi we uko sawa lakini athuri ni marekwo meke atia ni marekwo mathi athuri no mariema ukipata mtu na hapo twarera mutumia kana mwire muthe ni ndaigua ta gwenda mundu wa gaka mwire ma ukimwambia ukweli nake ndafati kurega nona ni ndakenire muno ngamenya turi aya no riu mwacoka gutiganira kiriu mwagea ciana cigana muthuri ucio igiri ona gutigana gwitu nake ri ti kuhitania ti gukosana tondu wa mbere jamo yo ti mundu wa wira wanyita ciana icio ciothe njiarite nie na ndingitiga nginya kuo mbere ya kamera muthi ucio ndandihira mataneti na ndi muhiku ndihagirwo ni my mom wanyita jamo ndendaga wira ni andu aria ku relax we no kwihurukira yani ti andu machangamkaga niwe mundu uchangamkaga acio ti andu machangamkaga na nie ndietigagira kuga maundu mamwe ngugi bitu na kindu kimwe ndaugire nie ndika fake story nie ndiko fake story nie ndi fake story nie njaragia story waigua ni mundu ugukwenda ni akwende uguo hana eni andu manyende uguo no uguo mundu hana mundu afati kwenda riu we wano na muthuri waku makiona na kimwiri na murata waku eni tondu ni ekumuni ukaigua ni kuhuria ona ndu reke ngwire maita maingi ndi mucio to ni ndete kureva ri okage murevi ndi mucio ona rikia guthandurwo ri aritigwo uguo hana takena guhinde ya riua tondu waki riu ni murevi riu we makirikania gukomoha jamaa njira kandu what I mean nirudi job nona na no egucoka kia guthandure ni tondu niki atagugikua mutikurorania mirimu asa gutiari mirimu hindi iyo gutiari mirimu wake 2000 gutiari ningiona gaito ni agitagira to nie ndari na wendo ndendete muthuri ucio ndingiendire muthuri ucio akorwo nie na niki andu ra moneka me mang'atu rutawe roneka ta wi mang'ari kai makoragwo magikarirwo ni wendo uguo ati no one mundu egukwe mukari no rume no agatungana na kimundu gikamuhoreria we o uguo no na thaici ngugi thaici ni nde single pio single ria vio no na thaici ingiona mundu either ni muthuri kana ni boyfriend ajire kadu ni ndenda mukoro murieri ta makadingireka we no hitikire kuhika wi wakeri ni eni hata kire na thina ngugi bata ni mutumia amenye kadu ni ahike mutumia wake ri no ni ti uhike ujige mahutini ni uhikie na tuthie tuikae tuli hata tutwambe tuiguithanie kama atakubali ni sawa asipokubali tia kuyo mtu na hau mahutini sio poa na ni kĩndũ maroraga na thaa ici rĩu wĩkiuma kwa mũthuri wĩima ũgũcoka ũthiĩ kũ nĩ ũgũcoka wendane na mũndũ ũngĩ eni no rĩu ti wa kũhika
Si wa kuolewa, ti wa kuhika. Ni wa gukena. We ni wendete gukena Muno. No me ndu cio matu-ini gutire. Wa guteng'ania nacio guku thiri. Na hota kuruma kanyama riu urahota kuruma. Uracira matu-ini kuri keki? Asa. Alafu ndukiria guku thi. Eat. Taria wega biu. Mundu aria ngoma gacuthi. Ugenda gataria biu ngugi. Ndikenere. Ria biu na ugi ora utari wauga thaa icio. Rĩu ona ũkĩhoyaga rĩ tondũ inyuĩ kũu nĩ mũhoyaga kwene nĩũramenya gũkũ nĩ kwene Gũkũ nĩ kwene gũkũ nĩ gwa Final Properties Limited thĩno nĩ ya Ngai na indo ciothe irĩ kuo gũkũ ndũngĩgwatĩra oro ũguo no nginya ũthiĩ gwa Final wathiĩ gwa Final ũmerere kĩaya gĩa 50 by 100 wambĩrĩrie process ya kwĩgĩra mũgũnda tondũ na taitũ twĩna cio tambo cinyite ici nĩcio taitũ cia mũgũnda ũyũ nĩ ndakĩhera ndanyitithia gũthiaga atĩa mũndũ angĩenda mũgũnda ta ũyũ mwenda mũgũnda ta ũyũ rĩ ũthiaga gwa Final tarĩ gũkũ twĩna cia 50 by 100 gũkũ nĩ kwa Mheshimiwa Ndindi Nyoro ũmenye kwĩna maĩ kwĩna barabara kwĩna thitima ona kwĩna maĩ ma kũrĩma arakahora kau tũtiathomire mũno atĩ kwĩna maĩ ona ma kũrĩma kwĩna barabara ciothe nĩ cia rami na no wake gũkũ na ũthomithagĩrie ciana ciaku burĩ nĩ ibati aya Genesis phase 1 irathirire Genesis phase 1 irathirire akiona kurehera taito ici cia phase 1 cia phase 2 akire guka ciukite hapo mundu agora mugunda guku kai ndirarita ngenende haga tandora ofisini yego tandora ofisini no riri tandora magutwara ri aikoro hau ni urenda kia gikia Genesis phase 2 hora thimo 0768889923 twina wabici njona ni wirega guka kuo kuria mwena wake no Menta Hau Plaza uke ngorofa ya mbere uke F3 woka kuu uguo tukwenderie ona ungiona kaita aikara no ariuka kai no ariuka no akimenyagira kuhagira migunda ene ekera baba munjiari tari mwanake toyo anjiraga ati ni vanju mwanake uriku uyu ati wara kamera tamurore no kondo meaning ya vanju etigana Wado kiugo kiu kiramini atia no kondo ndamenya gore korwo kimaanisha ukono maritwa iguaga maybe riu ri njuria atiri riu ri twara twaku no turakura hindi iyo mana ni twega twakora biu riu niguo acoka ukagutungana thutha wa kuhura Ngai thuki guku niguo acoka wonio ni wendo wana maundu mariku waneka crazy ni undu wa wendo undu uria nyona munene ndaneka ri ni undu wa wendo to ucio wa kumuhe rutha no mpe rusa na ndekire uguo ni wendo ngugi ndiekire uguo menete muthuri ucio wakwa ndamuheire rutha ni kumwenda no na toinuka kwao nginya andu one mamakire makio matie maigua undu tocio tondu mukwira ni mukuga to ni tukuinuka kwa muiritu na muiritu ageka introduction akauga uyu ni boyfriend yangu na uyu ni bibi yake uriwaigua uguo we na riu ukirorerwo uguo nikuria ani ngiandu matietikagia ona we mwenyewe no egwitikia nginya na chari mwenyewe atagitikagia tai no ra imagine mundu ucio ndakionage mundu murathime muno chari iyo ma gwicira na kona tatha ici ri by the way aikwa kitu ya kawaida ngugi witikirie muthuri waku okay tanto tweru we witikirie mutumia wako akorwo na muthuri ngimukoro muri athuri eri nake so ni sio kitu ya kawaida no ni wendo utumaga wendo ni gutumaga no wiki undu crazy ni tondu wa wendo gutiru tangika na nikionaga andu moraganaga matiuraganaga niki ni wendo igua muthuri aroragia mutumia ni aroragire muthuri aka ni marekire atia ina kwanga ni kiugo wendo ngugi wendo no utuma wiki undu mwega kana wiki undu muru ni ndeka uguo ndimukenie tondu ingiendire muthuri ucio wakwa arakare kana undu kumuhitiria na alafu ningire athuri amena ibande na ibande cia Kenya ona konda mwirire sare enda guthie ile to angethire kwa hivyo pia alifanya heshima kuja kuniambia nema so na Kenya nyendeta ni akire gitio kwina atumia matangihota gwiciria gufathom what you are saying mbona sasa ni undu wake ngugi gwendete guti undu itangika ni undu waku niguo nake akoria atiri aiko nawe niguo kotangijitikio na nithie ngodi na mundu ungi nigetha tukihanane na guo ri gutire gwathio na gutingethie ndawa guti mutumia wa rumeri na riu ri njuria atiri ha waiga atiri waiga arume ingi guti arume ingi makona na mpango wa kando ni horo wa ma nima niguo enda kwira atumia akiri guo
akiri guo nginya na mainukaga thinacara ta nguku ona no makoragwo ni kuhitha mahota kuhitha hoiti makahota kuhitha hoiti ni mahithaga hoiti na magakorwo mena mpango wa kando na angi ni mathakaga tao muthuri ucio inoka guti thimu akahura ndaga text ndakamu text atika ni ukinyire kana ki agakona nake anacheza kama yeye ena muritu rato ya karugano akaiga ati anandita muthuri wa kanitha ungi anditire uri ni mukairitu oro kanene riu gathuri kau ndarakika ongithirie maundu karatahikite gutahika tiga itheru no ratahika ni muritu kana gathe no karatahika kero konge kiga rita ria mbere guciare rita ria mbere na gathe ga kanitha karatahikire atahikire ku kana hau atahikire hau ndagithire gutahika na ku sirkithi atahike kana merie kagurukaga Ando mekwari. Ekende mwere maundu meko ondu bare mareko thina ya Ngai mangibura ithu mona tukiaria ithu mutujanjaga rogre andu ni mareka maundu guku and you see them, they are so innocent, they don't talk niguo tariu akiri mundu ngirega kuri miritu haoka kunjira ati ena eguthie kuhoro ni bishop aramukanikire nginya arona aranyitwo ni thiurura bishop fulani mukurinu ati aramutindikire mathabahu ire aramwarire gakunia oi atigithio ni bishop hau ni hega kigongona-ini acio ni atheru bishop nirekire urugura uri kurunda mwana uria ungi kigongona-ini ona ngugimatheka nginya kwina thiri nake mwiritu ungiaroka mutumia ungerega kuhe rugano aria kanjira ati hera bishop wiri gauka kumuhoera gwake nyumba amuhoera ati amunyitite uguo riu gitanda kiharia akamutindika uguo akamwira mwathani arokumenyerera na akugitire na atume wega wake uingire thiini waku akamutindika riu nginya aria marakinyire akuo gitanda-ini wikarite thiri wonete icio ciheanagirwo na andu moigaga atiriri njara ni andu yo mokaga kuyoro ni ndeto njiguaga tondu that is what is happening andu othe mangitikira ugaikara haha mari uhoro wa matari no ungi nake rega gutwe rugano hagatwira ihi ati muthuri ucio wake nake ndenda ati gukoma nake enda gukoma nake na thuru aria turite karima ati ingirungagiriria karima hau turaceke cio iko cienda ruku turi muthuri enda guthigithira hau karima-ini na aiko no muthuri onaga wega ri mutumia nike uguo nike ndo giothe gikenagia rumenyo na gikiega wacha afanye hivyo vile anaona uguo rona uguo niguo wega iyo arenda ni ekirage arikia gikirere oyo arenda fatare rimwe ndagakinterview na riri na tondu undu mutangi discourage ni mutumia gwitikira tondu kwina arume maingi mena kamutugo koru muno nenda gukoma na mutumia na mbere na thutha that one is wrong, that one is very wrong ucio ni udaimono ri ucio ni udaimono hiyo ni mbaya tena sana na ni mahitia nduthi kuria wonirio ni mahitia muno ngugi andu mekaga ufai kabisa ataiko ni kunyitwo kia hinya ri ufai kukubali hiyo ni mitugo miru muno usikubali ndukaneteke kwa ndio unaiko ni muthuri wako usikubali never ona wewe kiri na future yaku tufati gwitikira riu njuri atiriri riu twagiuka kurikiria hakarugano hakawiri ga gutuhe haha ka mundurume ningi mwatukana mundurume akuhuthira ngaima hau ndakwa niho ndamenyire ati ngoma ndaruire na ria nyaigi niwe wonirio rukungu niwe ndonirio ni muthe ucio na niguo ndakimuhete gitio ngugi witu no maundu maria muthuri ucio nona nginya thaa ici ngugi arume ni ega no thaa ici ndimona ngethithimuku tondu wa mbere uria ndari nake wa mbere ari munini tondu andigite na mieri ina riu uyu nake ri ndirakiona uyu esawa tondu akiri mukuru kumbe agutigite na miaka igana ucio uyu no Ngai mina kindu tito endi no Ngai mina kindu guona na kou no ngugireke ngwire miaka hakuna kitu inasema mundu mwaganu miaka guti undu yugite hakuna kitu inasema mundu wa guthi no wa guthi na nikio iguaga atiriri muhirega wa Kimbu nduthiragwo ni mung'ung'utu wakio
mundu mwaganu no mwaganu ona ikorwe mukuru tondu tocio ndingecirie no akorwo agika maundu ta macio anjikire mundu ucio na niguo uramuhe wega nginya ukageria nginya kuina mukaga nigetha woneka we wamuhe nginya kabedova nikuria nigetha ngoro yake iganire na kumbe we mwenyewe ni aramenya ni uhinge naguo ngugi witu aramenya gaka niku kahutherera gukahuthe njoke ndigaikie nja indo we bedova no araiga ino ni ngware nikuria ta imagine which is very wrong na mundu no akareha nona reke ngone mundu mothe mundu ekaga mtu atalipa tu na timatu-ine hapa haha ngo arume ni makuonetie rukungu nikuria maui mafiu piu mani manyonetie maundu ngego witu arume no menya hena andu ingi muno moka haha makoiga ati ni ukahari nginya ni egwitio hena mundu kumwira amutumire mbica ciake wanaigua guo ona ndanerwo ta tweka rugano guguthii atia ni wa mbere unginjira ngutumire mbica tondu ta riu ri wona mundu uma interview-ini yaku akakora ati undumire mbica nona na riu nenyo na rugano-ini tari kwa muhiano maku na rugano megukwira atia ukona mundu ni oka ni arenda umutumire mbica na ni aramiona mbica iyo aba yegutia mbica yaku mundu ni arenda mbica riu ni wa mbere ni tuthiguithane ungijia gutumire mbica haya unginenda itagwa atia ici arenda video call na we na nguo niguo yeye ana nguo we ndai na nguo afa acoke akure video call ona wewe mwenyewe ngugiru no ugitikire maundu ta macio na nginya nagi kuyo itu aya nera kwira umutumire mbica tari nguo riu ucio niguo ruri ngeka wa mwisho thino wa gutumira mundu mbica itari na nguo ukamba utumie ucoke ukue niguo ndogeka wa mwisho thino ni ugijetia mbica yako itari nguo ngubrokaga hapo thiku ici gugita ni gwathukire uratumira mundu mbica gacoka gukwanika rucio ni ndigitumira mundu itari nguo ona ndina nguo no hinya andu baira maundu guku thiro ya Ngai eni na matira magikwira uguo kwanza reke meke uguo mathia show-ini makakorora uthi mathina maria wina mo makamenya riu ona ngimwitia mbica edinuri ndimwe ni gumuikia kindu tondu mathina mama mutindikite ni akundumira na andu ingi ni matumaga which is very wrong ni matumaga nona na tondu ratumira 2,000 kana 1,000 to mundu ucio ni agukora kwa ngugi wina mathina maku uthire kwiturwa nigetha woneka ni ukuhona nona ti andu othe ngugi makoo mariega watu wengi wana take advantage na ni mbaya sana mona rugano rwa mundu maga take advantage na ni uru muno ungimera tondu marakwirorera haria aya maratia mbica cia ndinore kana yani gutikira mundu advantage tondu ena thina matige utige wona mundu ena mathina make tiga gutake advantage he mundu ucio ukona ni wona kiwanja ya kuhurira muvira sio poa mundu nake reke ngwira ona mundu ena thina no ngimwira atia ni ta mundu raturwo ni igego ungikora turwo ni igego wiragwo anga wikire anga mwenu wikire anga piritoni wikire anga zote unaweka kwa meno tondu ni uraturwo nigetha uhone nigetha wonekana ruo ruu ni ruguthira uguo niguo tukoragwo ithuĩ andũ arĩa tukaga kwĩitũrũra twĩna mathĩna o werwo ũũ nĩ ũgwĩka werwo ũgeka o gĩetha kĩhonia gĩa thĩna waku ũgĩetha kĩhonia ngũgĩ witũ nĩguo ta rĩu niĩ rĩ nĩndĩ akiuge no ngĩkĩenda mũthuri tondũ wa maũndũ marĩa nyonetio niĩ ndigatiga kwenda arũme ona manyonia maũndũ ĩto ndigagĩkua ndĩ ũguo ndĩ single no ngakĩona hihi mũndũ na akorwo o rĩrĩa Ngai witũ agakĩenda no rĩngĩ mũndũ ndakanoke ena agiteka advantage tondu wa maundu maria njukaga kwaria haha ni njiguaga ruo rwa ngoro ngugi na ndaigwe ruo rwa ngoro muno tondu wa muthuri ucio alinitumia sana ni ahuthirire uru na ni guteka advantage na ndiakenire arakuhuthira mwiri nginya roho nginya hakiri ngugi witu ima imagine na werutanagiria kumukenia ri ni kuria uramunya muthuri nginya akamaka kai Koge. Ito no njira ri guthekagirira ri.
yani ugithakagirira ngugema uranjira uramumunya muthuri nginya akabaka akora kaduga gakariki karenda haririe gakware uguo na niko nyani ndienda mundu rawikanaga horatie thitima iwe yambia kwa Reri urageria nginya kurika mugongo uramwe ndrova nginya akaugiriria nikuria nginya ukaigua mundu ucio ni akena ngukino ni kwera itendaga kwaria muno ha kamera-ini ino nguhe horo make no ndiendaga kwaria muno njendaga kuhore ngoro ndi muhore ni kire gituma nguiguire tha ni kumenyera tondu ndeto icio niwe urahe muthuri ucio uti undu taramwikira ma muthuri ucio wirutire ngoro na mwiri o tore ungiruta kwa Ngai kigongona-ini kia Ngai wirutire ngoro na mwiri niguo ndirutagira athuri-ini acio na matirona unjira ati mundu angikienda kiriu mundu angienda atia andu mendaga atia ngugi witu andu mendaga atia especially athuri mendaga atia mundu enda kuria kagera enda kugera na guku rungu enda kugera na guku rungu batakinyire keki ari ati uretie kongithia mundu mukuru kae nyaunguru inagoithia nyaunguru ndinyuaga iria enyua karia ri ona ngikoro iraria na ritho rimwe tata ndikunda karia nikuria kwaja cio kuru nio mendaga maundu mau nio mendaga kurorwo wega kwaja ndio mendaga kuheo kani nona mundu mukuru tai na magego wewe mundu mukuru heo githeri enda kuheo kani nona tunyama kanyama ka rurimi no maisha no irona ndera kumanisha ugo mundu mukuru aroragwo wega kuringana na miaka yake hau niho ndirakinyitie muthuri ucio kuringana na miaka yake riu ri thaici no urenda mundu no ndirenda ngugi no kai tamere moke tu wega ngugi witu matikanjike ni kindu kumaranjikanitie unifanya mbaya sana umenye roka kwi mundu ugereire maundu maritu agiuka ma nigereire oi ngugi witu nie njugaga hati undu itangika ni undu wa muthuri na mwana wakwa nona mwana na muthuri utirita ku mundu uri guka okay ona kore na mutumia tiga kundura hatakiri wendirera toge guthikiriria ngukia guthikiriria niki ndirauga nie hata kama mtu wako na wife nie ndirenda kumenya fata ni mundu mwega na mundu kuhe gitio ahe gitio na he mwana wakwa gitio na korwo Ngai ya tubia meigaga ati to no ya muthuri wa keri ni urariria mutumia first wife na noe niguo andu mekaga oya muthuri wa mundu ri undu ria muthuri arekaga gwake ri tiga kureka atinie wacha afanye zaidi wake tondu mutumia wa mbere riria kurera umenya na ndu ina thayo nginya kwa Ngai reke arirage ni kuhuna ndore na thayo koguo andu othe aria makoragwo me second wife kana mpango wa kando ndukareke mutumia wa mbere arire reke ikare wega na wewe ukurathimwo ni Ngai muthuri nawe angikorwo ciana ciaku cirathiaga kwa thirikari cia mutumia first wife riu ni no wanjoya ndeta kadu riu ni ciakwa tware private na ciaku irathamira kwa government umenye na kirumi nginya kwa Ngai mutumia kuikara nyumba ya mabati ti undu ari nyumba ya ihiga ni ndi kadu ni ndi mpango wa kando na waku ya nyumba ya mabati kombora mutumia ku nyumba nje hau kakugomborera ni family yaku reke koragwo a first priority family yaku hamwe family ya mundu ikoragwo ikindu kia mbere thank you very much asante mundu ngenda gukwariria gikwaririe tuhe namba yaku ya thimu mundu ngenda ta wiyarie no kohe no ndu ngenda kwiyaria hari mundu ngikuiguira tha mundu ngirugama nawe ta wiyarie ndiarie ndakuhingurira mitambo oi ni wa mbere jitagwo Kadu ni muke jitagwo Kadu TikTok ndetaga mama yao 88642 mundu othe ukenda kundeithia na wira niruta nginya maweredia kurire ngugi nindugaga chapo nyendagia maduve by the way guti wira itarutaga wira rutagwo guku thi utire na by the way mundu ikoya na wira no wahe wira namba yakwa iria mundu anginginyira nayo ni 0708 631 632 iyo niyo namba yakwa iyo ndio namba yangu yeni hena mwanake ndendo tare haretagwo Ian oke haha umutare ni oke
Jigue ukimwira tu maundu turi uguo tutatu haha na nijui Sam ni akumuhariria giti haha na ihenya ri nigetha onekige hari uguo u niwe CEO wa kambuni itagwo Marvel Hills takiambia tambo tugeithie Ian geithie mwiroreri hari uguo bo tugeithie ni ndakugeithia mwiroreri wa TV no ya Ngugi wa Karanja amaritwo njitagwo Ian Muciri atatumia hii na ni murugamiriri munene wa kambuni ya Marvel Hills Safaris na ningwenda ndimuririkanie riu turorete kihinda giki kia the great world based migration koguo ugikorwo wi hau itho korwo wi guku bururi-ini kana ukorwo wi nja ya bururi na ni ukwenda utware family yaku kana mwendwa waku muthie mwionere world based migration mwanjie kubook tene ikanjia next month urenda kuga ati andu aria menda guthi Masai Mara ino niyo season iria njega ikanjia next month okay aikorwo hau uguo Marvel Safari CEO Mr. Ian arakwira mundu othe enda guthi handu thabari urikane Marvel magubangagira thabari ugathie ri mugathie nao mukahuthira mutaratara uriku mukahuthira njira iriku uguikara thiku cigana ona we wira waku no kwenji present hote guthie nduiga world beast ni kuria Masai Mara ni kuku okay no anyita uguo ndanyita ni rwathi Masai Mara no wende kwira world beast ni mawoi kai muthuri waku agutwarite ku hindi no murari hani muni mwathiete tware Mambatha ndira guthi Masai Mara ndukiurie muthi ucio waku uri koge muthera Ngai witu ekuhewa thaa ici ni andihire tuthie Masai Mara ni kurira guthi gucinira nyoka riu Masai Mara ni mundu angenda kumukinye tatahe mwirori mutaratara uria angenda kubuku na mungiraniria nigetha maundu makwa mega ungienda gutukinyira namba citu ni 0718840063 either no twandikire ka message haria WhatsApp utwire muri igana tucoke tumutumire package iria twi nacio twamutumira package ugathura package iria ukwenda tukamwikira ithabu mukanjia kuriha nyingi ni turi ena program twa introduce itagwo Msafiri Wallet ungikorwo wi hau na twina tariu twagwikira ithabu tuone Masai Mara tugeri guka 40 o mundu na nduri na ngiri cio 40 kana 30 kana 25 nduri nacio gwa thaa ici no tubange tuone kana no murihe within 3 months tariu ongoro ni 30 ukiriha na mieri 3 ni 10 nigetha mundu ahote gukorwo ena uhuthu wa kuriha that's very nice riu kadu gitara mwanake uyu atia riu no ndakikanitie ungimutara atia riu wa mbere ni niguo turenda mundu ta mu interview ndingithura mundu ndungithura no nduri abolekere gwikire kama ikori wori gaka nigetha mu interview on behalf of me nigetha akorwo igucokeria ciuria wega aya riu murie ciuria mu interview riu we riu nani ndi hande sambikiri wake wajira tagwo Ian ni njitagwo Ian handsome boy Edrona Julia tenu interview orageria go praise Dira bere wajira te buru raka interview abere handsome ndona resa babe ithira mbere Ian uga wetagwo Ian ndona we mwega na we mwega biu thengio uga ndwina mundu aca ndire na no wende ndingithura ndungithura wa kanitha kana utari wa kanitha ni uriku mwega gukuringana ndui he ngoro iriaga ko iwe ngikaria Britania mithiguiti yakuri watengeria ki ni noga kwiciria wa kanitha niwe mwega hana atia Thikũ ici wathi maru-inĩ rĩ ndũrera Ngai atĩ ndĩrenda mũtumia nĩ ũheana wega ndĩrenda mũtumia wĩna shape kana ũtarĩ shape wĩna gĩthũrai kana atarĩ koguo nĩ ũraheana Ngai witũ nĩ arenda mũtaratara Ngai witũ nĩarenda gũtarĩrio yani ũkamũhe yani tũgatiga kũmũhe wĩra mũingĩ koguo nĩ ũramũ explain na ũrĩa ũrenda rĩu karĩ we Ngai agũtarĩrie ũngĩenda mũndũ hana atĩa mũndũ ũtarĩ mũru we mũndũ ũtarĩ mũru ta mũrie maburu banya bako wara atĩ nĩ magũkenagia ndingĩthũra Ian ndũkende mũndũ hana ndinoho ũramenya gĩthiĩ na gĩcoka we
mutungate thira mbera kuria ciuria ndi ratwarithia wega wa kanitha ri kuga mundu wa kanitha ni witu ri tikuga ni kwa mundu mwega ri ona guku nja kwina mundu mwega niguo kindu kiega ri ni kwamba kuhoya Ngai ugithi gwetha niguo na twarekanira atiriri ndiku ici Ngai turenda kuhe wira muingi we mwenye umwira kwa uria urenda na ni wi rurimi rwi hinya kirio kwenda nikio Ngai aheaga mundu aheaga mundu wenda wi wira kana atari wira uretho kumira wina twana kana atari yongena wina twana tani ndenda mundu utari niguo twanjanie niguo mwanjanie miaka tuge kindu hau 25 hau kuma 25 wina indo no ugetindo kwa we sawa ndire handu horu uguo we sawa hau hena Ngai hau hena Ngai ni wega uguo uikaraga kuia ni vitu ndigikaraga Nairobi uikaraga Nairobi riu wenda mundu muikaraga Nairobi no twanjanie na Nairobi murikane na kimwiri no ule we mwanake wa vio we mwanake vio Kane tuhingurite marua kuhingura marua atia kuhingura yani ri ni uri wathi handu ukeyuraga na mundu uri weruta muoyo na mundu uri weruta muoyo na mundu ona korwo ni tene ndikire muthingu uguo nduri muthingu uguo koguo nawe ndukwenda mundu muthingu muno bado yongena mundu onake atari muthingu muno no niki ndingikienda riu mundu muhuthikangu uguo muno ndukwenda mundu uthiangite wenda mundu uthiangite hanini tawe etiguo ugatwe muthingu muno onake riu wenda mundu tari ona wenda muthingu biu mundu ona ingikiona mundu utakiri utathiete muno ti muru mundu utathiete muno bata ona kinya akore muthingu gwaku ndakanathie ni hega wenda kuria ki naki wenda kurugirwo atia wenda kuria ki nigetha oka ri amenyage kira mundu wake endete kuria mundu ungirugaga theri wega kamukimo uguo aya mikirire yake ya mwiri mundu urehumba wega kamubuto tiko bata ni akorwo ni arehumba wega aya mastairo ma mwena uri ungi wendaga atia mwena uriku mwena uri ungi mwiri hau tutigo kirutana unajua kuna kifo cha mende ndio ni hena kifo cha mende hena 360 helicopter nigetha oke akimenya kuria roka nigetha konde kuhota ri amenye ku roka ndekuhota riu ngwiciria riri nwiri wagitwarithia ngari we nĩ ũkĩmenyaga ngi ĩrĩa ũgwĩkĩra we nĩ ũmenyaga wĩ bara ngio ngari ĩyo rĩ wenda kwambia kũmĩtwarĩra kũ no ambie sitting room no ambie kitchen bata nginya bedroom wenda kwambĩrĩria ha sitting room mũtwarithĩtie ũguo kũrĩa anjĩrĩria bata nĩ anjĩrĩrie wenda kũrĩa thitima kana kwĩna thitima kwĩna theri nĩgetha one kĩrĩa ũrarĩa hau akĩrĩhaga iani ndũkanahĩngĩcwo ũngĩkona mũndũ akwĩra iani mũhorie thitima ucio tigana nake ũngĩoka thitima kwa nĩ skeleton wĩ nayo nĩguo ndũkĩũria ciũria nyingĩ mũno akĩrĩhega koiga ndarĩ mũthingu mũno ti mũthingu mũno rĩu iani witũ rĩ nĩ tũgũka Masai Mara ndĩra tũthiĩ Masai Mara soon niĩ kwanza niĩ o haha ũguo kamera-inĩ citũ mitandao-inĩ mafans mangu by the way ngũgĩa andũ hinya mũno tau no one he mũndũ ũkũnjiguĩra tha mauge njũke na no nyende mandĩhĩre niĩ kwanza ndũĩ he mũndũ ũngĩenda gũthiĩ na ndarĩ kuo angĩkĩndũgamĩrĩra rĩ nĩwe ndingĩrũngũrĩrwo ũthiĩ ithenya-inĩ rĩake thiĩ ithenya-inĩ rĩake nĩgetha njũkũtha ndĩmahe wĩira mwega mũno nĩ njaragia biũ rĩu mangĩkĩndũgamĩrĩra rĩ njũke rĩ tũthiĩ Masai Mara twĩka thikũ cigana thikũ ithatũ njũkĩra mũndũ kana itarĩ kwenda ũgathiĩ wĩna mũndũ waku wĩna mũndũ waku
riu koguo nĩ mahe mbia na mahe mũndũ magĩkĩndĩhĩra ko itarĩ na mũndũ rĩ ino atihega niĩ no njuge wendi mwega mũndũ wothe wa wendi mwega kamũtangĩndũgamĩrĩra thiĩ Masai Mara rĩu itarĩ na mũndũ no hega kweli no kaba ndĩ na mũndũ nĩgetha thiĩ njigue wega nĩ gũthiĩ Masai Mara na njigue wega maũndũ-inĩ mo gacoka ndĩ na wĩra mũtheru ũkĩbange ũgĩkorwo wĩna mũndũ ona wakĩambe ũthiĩ survey nĩgetha hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ũgathiĩ wĩna mũndũ nyambe thiĩ by the way no nyambe thiĩ ito nyambe thiĩ no ambe thiĩ no nyambe thiĩ ndeika njikae thikũ ici ithatũ next time ngathiĩ ndĩ na mũndũ Ndĩkĩrĩria cũrĩ na nĩ njũĩ handũ hau nĩ hega iya nĩ wiki nĩ kwega nĩ kwega kwĩna Ngai nĩ kwega ũngĩ nĩ athiĩte kana tũgathiĩ nake nĩ athiĩte no bado no tũgagĩthiĩ nake no mũgathiĩ nake no ndĩrahopuri nĩ gũthiĩ mbere ya Ngũgĩ nĩ twakena mũno njĩtagwo Kadu na ndĩmũkenu mũno twĩ haha na Ian na twĩ haha na mama wa mũrĩo etagwo Ngũgĩ wa Karanja na nĩ tũmwendete mũno no thĩna wake nĩ gũtũthekerera ona twĩ na thĩna atũthekagĩrĩra mũno rĩu gũkũ gwĩtagwo atĩa gũkũ Golden na nĩ gũthaka mũno by the way nĩ ku smart sana ũngĩkorwo wĩna kĩndũ gĩaku nginya ũhiki nginya kĩ gũkũ nĩ gũ smart mũno ona korwo mũndũ wakwa wa kamera korwo no athirũkie kamera ũguo muone nĩ ku smart sana ũngĩkorwo wĩna ũndũ waku na by the way nginya food nginya irio cia gũkũ by the way cikorwo ci irio ciĩ njega mũno Ngũgĩ last time tulikula mpaka sambusa zao ni smart sana ũngĩhĩtũkĩra haha thara ũigue wĩ mũhũtu na wĩna magana maku 5 kana ngiri ciaku 5 mũhuko citarĩ ũndũ cireka ingĩra haha ũgũcavwo wega by the way macavaga wega na mena tũirĩtu twega mũno tũ smart very smart ni very smart tukiriki thank you very much gũcokeria ngatho tũgũtigĩra Fineland thank you nĩ njĩtagwo Ngũgĩ wa Karanja MC twĩ na CEO wa Fineland Properties Limited wĩ mwega ndĩ mwega ndũkĩgeithia mwĩroreri harĩa asante sana wĩ mwega mwĩroreri wa Ngũgĩ wa Karanja TV hamarĩtwa njĩtagwo CPA David Thugu na nĩ CEO wa Fineland Properties Limited karibu sana twakũrehe ũmũthĩ Genesis Phase 2 rĩu ĩno nĩyo Genesis Phase 2 ĩno nĩyo the mega Genesis Phase 2 thutha wa Genesis Phase 1 gũthira yothe sold out rĩu Genesis Phase 2 nĩ kuga atĩa Genesis Phase 2 rĩ wa mbere twambe tũmehe geographically kũrĩa rĩrĩ Murang'a County kũndũ gwĩtagwo Kĩharũ constituency na waigua Kĩharũ constituency nĩ kwa MP twendete mũno na ndĩmera waigua ndĩndĩ nyoro wa gwĩtwo menye kwĩna barabara ya rami kwĩna maĩ nginya ma kũrĩma kwĩna thitima kwĩna mathukuru na yani no ũkĩa wake gũkũ ciana ciaku rĩ igathomaga thukuru bure gũkũ ciĩkuo nyingĩ mũno na kuma Murang'a town gũka haha rĩ twarĩa ndagĩka 10 less than 10 minutes gũkinya haha na nĩ kũndũ kwega nĩ kũndũ red soil neighbors matirakĩona we have 50 by 100 plots well beaconed going for 650 and a discount tũraheana tondũ project ĩno ndĩ na tofauti mũno na Genesis Phase 1 Genesis Phase 1 koguo andũ arĩa mbere 10 magũka tũkũmenderia 650 no ũke to contact you can pay 50% balance ũrĩhe na mĩeri 2 kana mĩeri 3 yes okay so oguo tũrakwĩra mũrori ũke gũkũ oguo waigua nĩ Kĩharũ menye maũndũ macio mothe nĩ inclusive na tũrakwe introduce Genesis Phase 2 take advantage of the season gũkũ tũkwĩraga tũrakwenderia broti ti kũndũ ũreterera gũkũre aca tũrakwenderia kũndũ gũkũrĩte koguo no gũthi na mbere na maũndũ mothe nĩmeko me mega namba cia thimũ nĩ 0768 88 99 23 waranĩrie na CEO wa Fineland Properties Limited nĩgetha nawe wĩgĩre mũgũnda na tũgacokia ngatho tugaga invest grow prosper invest grow and prosper thank you very much